Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere. Karibu sana. Mimi wewe tu sana. Oh. Eka tokire gaine. Na niete tagwa Muthoni wake Rumba. Good morning. Akira gukomisa. Gomise tagara hamwe. Missing you looking together. Gomise tagara hamwe. Miss me look together. Andy, gara hamwe guo. I've missed you so much. Oh, kuma. Miss Modikereria like too much. Kuma Friday so sakere tuana. Can you imagine? Ni ejokete ogwo wango etere. Yakiro huroke. Na ndigere o. Pero gotire gokioya rutha. Gotire leave. Gotire. Nune gwikara ogwo wahota gucema muthenya omwe gacema mugima. We wahota gucema mugima gacema mugima. No igoro ria maundu mothe gacokerie Ngai ngatho. Ndu akonginyaniria muthenya wa umuthi na gutuhe arata. Ona ni no ndiramuthikagiriria aria meguko Kenya diaspora na ndimendete muno mamenyage ogwo muno makiria ma muno na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa horo cio na Ngai akahe kihenjo tugacanjamukaga nake guku no maundu magakorwo mahiana ogwo wacha na Ngai gukuhe kihenjo ri we ciana kitio kihana atia yakuhe kihenjo ndia kwiriria atiriri Ngai ni amenyaga uria kaga tau ni arorete akiona ndikumune wa hianyu agaikia ritho akimenya ndikumune wangoni wa thuita agaikia ndikumune gatonye akiuga ikai na muthe nake Ngai uri ari akikuhe wa kirumba nake kenegera kirumba na hindi yo nionaga mucio wa Kenyari ni amuonaga nionete wa Ngonjiri akimuonete agitungata akiuga kwanja uratungata ri ndawikara he muthe ngeikirio muzima ni amuonete na ni amurete agerie ira acoka amwira hera Mara gutwarithirie atia kwanja aragutwarithirie atia ira aina nguo njuru aina nguo njuru Mari. Aina nguo. No wira ni murakirutire wega. Nako, nguo ta icio nguruta. Mundu ni nguo. Nguo ni ciugaga uria mundu ahana. Tau nona we ahana. Yes. Nona kabura na kau. Nona guo urahenjire guku. Urahenja nda. Nona guo urahenjire nda. Urahenja nginya guku. Detox. Detox yo. Wiki ngima ndo njimurikire hinge. Wiki ngima. No ndira omereirie. Na eyo ni iri kwite aga kilo na ihenya. Ni manyeni na gutengera. Manyeni gutengera. Na gugiga gukiria junk. Ni. Wagicokia shape. Tamaka. We sawa, ona mundu ukohiuka nawe handu uguo ri. Ari kariaku. Umukihiuka kana uguo ri. Ni wona tuhiukete nawe uguo ri. Ne gwiro atirire. Aya ucio mwari guo mwe uhitukete uguo. No le ubere. Ete kanuak. Ete kanuak. No ina dio twechojo kithogoro kuhana atia. Kithogoro ni kwega. Ngeithi nyingi muno. Matiuma kameme-ini. Maranjereira mzima murari guko na murathie wega. Nau. Na mzima. Ya marakwira uguo. Kaimu. Na to ti andu othe marakwiririo uguo. Aria marakwiririo ti andu othe marakwiririo uguo. Aria marakwiririo uguo ri. Kai marathikagiriria radio iriku. Ni maina wale muru aranjira mzima na kihenjo mauma top. No rakwirire. Maina wale muru. Utakiri undu atangiuga ucio ona toritio. Na tare ndage to monge. Ukihotera FBI. Maina ucio rauga ona ndarari kameme-ini. No ni rauga marari top no ndarari kameme-ini. No inyo murari na mzima. Twari na mzima. Ni aragotwarithirie wega. Urari horo wa andu we. Aragi horo wa andu. Ni ndo toige Niguo rarekirite. No muragithire uria kuragithire. Ni turakirekirie ni ndamenyanire. Ndio yagecokereria. Ndeke tucabe wira. Nginya thaa mugwanja. Tugono ikohiana atia. Tugo chonjo. Ni bara tugono igotire thina. Ba ugoro turi agima muno. Ni kwega. No ru nake mwarimu thanju ri. Ndwe thukuru ti hingure. Turetanya ni kuhingurwo September Ngai atukinyaniria. Na Ngai ni agutumenyerera. Mwarimu thanju akerutira. Agoka na kamera rucini. Akarugama haria kambi. Ciana hindi o ci mecie. Agathi cithomithia hau. Wow. Mucie. Kamera akanira.
akauga omothe turathoma geography turathoma geography akanjira gukiaria Rift Valley egiatuka na gukorwo kwina irima na kwina irima ciana ni mwaigua agathira kamero ciana ikiandikaga rĩu omothe rĩ akiroka rucini au egucokia eguthomithia mutukanio anyita kamero au awega ta wega niguo Vasco da Gama ithe mutia muiguaga ciana cimu cikauga aya ithe mutia muiguaga Vasco da Gama okira gukuri he kamundu kamuthuri tukugua mugambo auma kaniriire kaenda guthukia githomo gia ciana aya mannerless Vasco da Gama okira gukuri kamuthuri kanira gukira ciana akauga thio kamurie kare kangeri gathi auga kana kangeri gathi auga moi mwathi kuria tukenge ciana ici amba ciakira gacoka haria oke reke tuthi mwena wa mathabu niguo inyanya hura maita na inyanya cigoka cigana kamundu karia gagacokia ni mboco kana ni mbembe gacoka kĩũria gĩa gatatũ hau nĩ wathuri rĩu tũhiũkĩirwo bataraitha rĩ nĩĩkĩragwo mũgũnda-inĩ ĩkĩragwo nĩ ũndũ wake ũtũgũrĩre now twahiũkĩrwo twanjia gũbuata mũrango twanjia gũbuata kũrĩa thauti irauma twathi nginya mũrango-inĩ twaigua thauti irauma handũ hau kumbe nĩ gwa kabaru kabaru niko kena mituko muthuri kwauga gukuri ona tutigotire tukigutha chairman ingira na murango na kumbo pa riu na rifa thigo ndio guthe pa guthe wona gethurai kuhingukane tunyite kamundu gaka karathokia githomo ga ciana gatari na bata na ciana kaya tari ciana no muthuri nie ndeceta ngira nyingira murango aya nginao ri ati bataraitha karaiga atia bataraitha rĩ ĩkĩragwo mũgũnda-inĩ nĩkĩ nako ũtũgũrĩre niĩ ndaceta mũrango-inĩ nĩ twakora rĩu ũrenda kũingĩra na mũrango kũingĩra na mũrango twathiĩ koguo ta mũndũ wa Rexford one nĩ titareke sport akĩrĩ mũkora ndanyitwo rĩu ndecetwo ndĩ gũthe na gĩthurai pa ndithiĩ ndikarĩte ũũ ndĩ gũthe pa ngĩthiĩ kũgũtha ũguo rĩ kani ũrona kokoima hau eno gathi rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ gĩthurai na mũrango rĩ na kamundu gaka rĩ na muthikĩrĩria rĩ muthikĩrĩria nĩ namba moja nĩkĩ kĩra bata ona nĩoĩ nĩ mũndũ rũ namba moja haha mbere ndamehiũkĩra gatheti ndamehiũkĩra no express wathio we atĩa ndathi haha mbere ahũrĩtwo mbica ũguo ahũrĩtwo mbica ũguo coka gĩtambũrũke ũguo karĩte hau ũguo akauga o rĩngĩ nĩ ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie tathaneo gĩmbĩ nĩguo ndũrĩtie maru ngĩkũhoya nĩguo Mugai wa Njoroge gucokeria Ngai ngatho ndũrĩtie maru maria mwathani amwĩkĩire ndũrĩtie maru nĩguo Twetia maru mũrathimĩte na rarĩ hana aratwĩra tũrwo ikũroka kamuhari karĩa gakĩrĩa rĩ stroke 1 cap 18 ndarĩ mũgieki tene ndionaga kang'oto rĩngĩhota kũhũthĩra na baba rĩu maru-inĩ na baba gũtirĩ kĩndũ kĩ mũhuro wa riũa itarahota kũhũthĩra ingĩenda njage thengio baba Mugai wa Njoroge gucokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ marĩa mwathani amwĩkĩire Ngai athĩra mbere na kũmũtuga ona ithuĩ rĩ reke tũcokagerie Ngai ngatho nĩguo nĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire ndahiũka na haha thutha ndauga mũigai-inĩ mwega ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarikanaga gucokeria Ngai ngatho mũndũ ũtarikanaga Ngai ndathi na thutha nĩ niĩ ndera we ona atĩa na thutha candĩkĩtwo wega mũno
Handikitwo we nĩngũkũraga nororagana nĩngũkũraga waga kũnyita mbaru haya Kiti wa rũgũrũ rĩ kwĩra mwanake ena nyuki arerao mwanake ĩtagwo Kameni arabura atia we nĩngũkũraga waga kũnyita mbaru rĩu mwanake akarigwo ũkĩnyita ha ekomire ndo akandore bagũrũkire kwĩra mwanake ĩtagwo Kameni kũrĩa na nyuki yakũmunina aracoka rĩrĩ ũngĩikũrũka harĩa kenda wathoma harĩa kenda mwanake aragambia ũrohe haya no na mũthigari wake haya na ronge na aratwarwo borithi mũthigari wao wa rũgũrũ kũraga kũmũnyita mbaru nikio ndakũria Kenya tũtigathame yothire gatagate heigatea yagu andĩkĩtwo wega ũkamam ũkamam koma ndukamake bui mam gũtirĩ kũndũ megũgũtwara koma ODM kwĩra wa igũrũ ate marawĩra ate ũkamam gũtirĩ kũndũ megũgũtwara acio maragĩta seneta koma mami ODM kwĩra wa igũrũ ũthio kĩnjĩra gore gũikaire maũndũ wendo arĩ kwĩira ndirarĩ kuo Kenya nĩ kwega mũthigari atoragani acokeirie Ngai ngatho acokerie Ngai ngatho maũndũ marĩa twĩkĩte si tumetoka kupeana pesa Kirinyaga nimesikia mimi naambiwa ati yeye anasema mimi nilikuwa na mkutano ni hotorendo tutari kamati ya wanahabari tunaarifu ulikuwa na mkutano na gavana wewe sasa kama mkutano kama mna hiyo ilisikia tu mlango na bishi wa Kong Kong Kungalia nani? Ngasikia mtu hapo kumlango nasema bibi nyetwe. Gazindo hii anasema nini? Anasema bibi nyetwe. Ngarora bamwe. Bibi nyetwo. Ngarora bamwe. Kwa mlango uli mgeni ahihinyetwo akarora hamwe. Ndio tuna baba studio na hata gote. Sasa mimi kamuuliza wewe nataka mimi nafanya nini sasa? Okay, mimi nauliza yeye iko nini? Hapana lialia. Wewe sema tu shida ile inaleta wewe. Ndio. Kaniambia ma MCA wamekubali kunyoa. Nini mara yata kwa juu? Ndio baba tupatie baba. Nikamuuliza kama unaona nyolewa. Si sawa mtu nakwenda kinyozi. Kaambia mimi hapana. Ndio. Fana kinyozi. Wamenyoa mimi. Nejo. Ndio. Hata yeye kamwambia mimi walisema hiyo nywele iko kwa kichwa yao, walibatiza wakaita Waiguru. Wakasema wakati yataenda watakongamana, alafu wao nanyoa nini? Waiguru. Sasa kasema mzee wote ni kiparangoto. Na sasa baba tunakuuliza. Hiyo. Utamsaidia. Sasa mimi niko na kazi mingi. Ndio. Mimi niko kwa serikali. Hata Wetangula juzi nasema mimi nisaidie mimi niko busy. Hata Miguna libanduliwa. Pana sema kila kitu kila saa wewe saidia baba saidia. Mimi hapana msalaba mwekundu. Kwa hivyo utamwambia hata Miguna hata Waititu. Ndio. Alikupigia. Alikuja kwangu. Akasema. Kasema yeye anakuwa deported. Pande ya Kiambu. Sema wewe fanya maneno. Ndio. Nikamwambia wewe enda ongea na Kienjo. Huyo atatangaza. Ndio. Ama kama anataka enda wekwa kwa Managi.
Mama ura Wanjiku. Na Isanjama. Na huyu Warogoro ulimuona ukweli ilikuwa meeting ama ni Waiguru ama ni Warogoro? Hiyo nakuja sasa. Mimi sasa wakati hiyo Warogoro nakuja. Ndio. Mimi nafikiri ni Waiguru. Ndio. Unajua Warogoro Waiguru. Ndio. Hiyo maneno mbili na kulala. Mimi namwambia sasa. Wewe ng'ang'ana na hali yako. Ndio. Mkiwa na ile ingine yako ambayo anapatikana fika. Ndio. Na sasa ukubwa unafikiriaje 2022? Sasa hiyo kitandawili. Tega. Kitandawili. Tega. Kitandawili. Tega. Wewe ukiona baba. Ndio. Alafu unaona Uhuru. Ndio. Alafu naangalia iko handshake. Unajua maana yake? Yeye najua maana yake. Ndio. Arambe. Lakini baba, kuna mahali hujasema vizuri. Unanyotera pale 2022, ni vizuri watu wajue. Sasa hiyo si sasa. Ndio. Pana sasa. Hiyo si tafika hapo. Wacha kwanza watu wakorogane. Wakisha korogana mimi najua mahali mimi nakuja tu. Ndio. Mimi nimekaa kwa lami miaka mingi. Utenikite. Nimekula tear gas generation 4. Ndio. Nilipigwa tear gas na watu ya rika ya baba yangu. Ndio. Nikapigwa tear gas na watu ya rika yangu. Ndio. Nikapigwa tear gas na watu ya rika ya watoto yangu. Ndio. Hiyo ni generation ngapi? Sasa hiyo wewe ukiulizwa utasema Raila Amolo Odinga hiyo nataka nini? Na pia ya kufunga. Hata tuliona ulipimwa. Nilipimwa. Ndio. Nilipigwa ile mjeledi nawekwa kwa mapua. Mapua naenda naguza Bulong'ata. Monyuge. Bulong'ata nakuja napiga kona kwa esophagus. Alafu nashtua duodenum. Ndio. Na ukiona kama baba hakuna COVID. Ndio. Baba ni mtu mweupe kama pamba. Baba tumeshukuru sana. Haya. Asante sana baba kuingia studio ya Kameme. Nafurahi sana. Nachekeshwa sana na hii mzee. Naitwa Kizangila. Ndio. Mimi niambia iwe Tangula tatafutia yeye mahali. Ndio. Kwa Njanjo. Aya. Ndio kega garanedha.